Muthuti kanitha Wanyua Ni ngatho kuri Ngai nyene ni gutugomithania na muthu tuna muthuti kanitha haha nokite Nairobi ni undu wa maundu ma wira wa mahoya December 27 na muthuti kanitha tatariria andu aitu ngumo ya mahoya tondu mahoya ni mathita muno ngwiciria ni maundu maingi mari mbere na magatigukira uria twiciragia tukiambiriria mahoya ma Kirinyaga ni mathiite na magakorwo mari na hinya muno tondu mahoya ma Kirinyaga ni undu wari kuo na wahetwo gitio muno Afrika yothe no ukihuru ni ukoloni uria aingirire Afrika tondu mahoya ma Kirinyaga matiahurirwo ni Mungereza peke yake mahurirwo ni colonialist maria mokire Afrika maya ni mahoya moikaine muno nginya kwarabu ni moyo ono muthi no moi ona ndonire paper ya UN ikidiscuss uria magwika na Mugikuyu na contributor ali Kissinger Henry Kissinger which too I contributed in 1954 uria mabati gwika Mugikuyu atuike controllable Muruta Kissinger ndangimenya record icio turi nacio na ingĩ muno ta ũrĩa twambĩrĩirie mahoya ma Kirinyaga nĩ ũkona mũndũ wa contribute record ituraga hithĩtwo file ona and especially the black Americans marĩ thĩinĩ wa archives iria irĩ America nĩ egũthiĩ akona Havana reke nengere andũ akĩrĩ marekondi ĩno we nĩ ũkoragwo obici nĩ ũkona ciumĩte kũnene mũno ũkona rekondi ĩno kũrĩa yachomorwo nĩ mũndũ uratwĩciria na njĩra njega ati haha niho mwatereire mũriha na nĩkĩo mũtaiguĩkaga mũndũ no ageciragia Mũngeretha nĩ wahũrire Mũgĩkũyũ ni party ya Berlin Conference mũndũ tũkũmwĩka atĩ tũmũtorie gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Mũgĩkũyũ ũngĩmũha peace ihĩtũka 50 years harĩ kĩũndũ okaga nakĩo gũtirĩ mũndũ ũĩ kĩrĩma gĩa Kirinyaga nikĩo kĩarĩ Mount Zion nĩkĩahithwo piu no Ayahudi nĩ ũrĩ monaga mokĩte Mount Kenya na metal detectors nĩguo athiĩ akĩroraga harĩa angĩigua gold tondũ ithandũkũ rĩa Mathani rĩarũrĩtwo na gold mũgaa nĩguo ũthondekete no igũrũ ũgaitĩrĩrio thahabu rĩkĩhana ta rĩa thahabu ũguo no rĩdetectwo rĩrĩ kĩrĩma-inĩ na thahabu matigire ndamera ithandũkũ rĩũmbĩkĩtwo thĩinĩ wa 4th dimension ti kĩndũ gũthiĩ harĩa na kĩrĩa na stangi na machembe na matoki ũhũre ũrĩrute ũcio nĩ mwĩcirĩrie wa nyenje ithuĩ tũtũmagĩra ũgĩ ũcio wa gĩtũri nĩ ũgĩ spiritual wa kũmenya kũrĩ kĩndũ kĩrĩ physical world kũrĩ kĩrĩ spiritual world no ũkĩruta physical world ũgĩtware their ngomi their spiritual ona gĩthi dimensions ingĩ nakũu na nĩ ũkwenda gũkĩhũthĩra ũgacokia gĩkonekana maitho makĩhũra mburiki yũthikũ ici matireka ũguo o harĩa twamandĩkĩire rĩrĩ in 4th dimension makĩmenya rĩu ũyũ nĩ area magic makĩandĩka o maugire magic iria tuonaga thĩinĩ wa Bible itigarĩte kĩrĩma-inĩ wena gwĩciria nĩ kamwe Yahudi karĩa karĩithagia mbũri kũrĩa irĩma-inĩ cia Golani kũu na West Bank ni scientist rĩu rĩrĩ tingĩoneka tondũ mauga nĩ 4th dimension magic rĩu ũkĩriga nĩkĩ na tũngĩrĩona atĩa tũtware thĩinĩ wa temple itũ ĩrĩa tũraka matemple makaga nene mũno ingĩgĩakĩka atĩ ithandũkũ rĩtarĩ ho wĩra ũyũ twawambĩrĩirie na njĩra hũthũ mũno nĩkĩo gĩkũyũ kiugaga Ngai ũraragio nĩ igoto
ona ithuĩ tũtiũĩ no tũkinya hau nake Ngai agĩka wega agĩta akĩrehe andũ arĩa marĩ na gĩthomo kĩnene mũno kwa andũ no mamenye tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ andũ marĩ na gĩthomo kĩnene marĩ haha na wĩra ũyũ warĩ wa UNESCO. Perez de Cuellar, Secretary General, no okire na program ici ikĩrwo ciĩkwo na gũtuĩrio nĩ kĩikare haha tondũ andũ maracoka ũndũire-inĩ wao makahorera macoka ũndũire-inĩ wao makaha environment gĩtĩo makaga gũthũkia ithaka. Ĩmwe program ĩgĩtuĩka nĩ Mount Kenya tondũ nĩ ĩthũkie mũno na nĩ heritage na nĩkuo kũrĩ mĩmera ĩtarĩ handũ hake ũguo UNESCO ĩrĩ kũu ethai expert matwĩre nĩkĩ matũhe program igĩrĩ tangible na intangible heritage. Niĩ ngĩigua kwa intangible waithĩ ndũrĩ mũkũĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩtĩ kĩa matho ũguo ta tũrĩ nĩkĩ gĩtũmaga marorie tũnyũmba Kĩrĩnyaga. We nĩ Professor Uma Muga nĩ authority wa mahiga we nĩ environmental scientist ta tũrĩ ũhoro wa Kĩrĩnyaga ũguo nĩguo twaikarire tũgĩkinya handũ tũkĩona maũndũ matarĩ mono nĩ mũndũ ũngĩ. Professor anjĩrire Kamitha reke tũkue na ũgĩ ũyũ tũthiĩ mbĩrĩra naguo tondũ twaũtiga thĩ ĩno bũrũri witũ nĩ wanini tũrĩ maũndũ tũkwaria na kũrĩ tũtakwaria. Gũtirĩ mũndũ toĩ Professor Uma Muga ona globally one of the best, one of the most brilliant people kũmenya ũhoro wa mahiga na Professor arĩ ũmwe ũrĩa ateithirie gũteithia Australia kũnina desert Australia. No ũndũ ũraigua na Australia wĩra ũrĩa araheo gwitũ Garissa andũ nĩ gũkua nĩ ng'aragu tondũ bũrũri wa Kenya tũtiendaga andũ a-board. Australia magĩsolve problem ya desert ya Australia nĩ Somaliland na irio no tũtionire time ya kuoya Professor Uma Muga tũmwĩre North Eastern ĩtuĩke Greenland in terms of vegetation. Tira mũndũ ũngĩ mona ũhoro wake ona nĩ magũrũ arekĩrwo andĩka report ya kũhonia kana kũrigĩrĩria environment gũthũka. Ndikwenda kwaria mũno mwena ũcio nĩ mũĩ what happened. Tũcoke Mount Kenya. Mount Kenya yaringana na Uyahudi na Ukristiano ikĩharagana. Nĩtũbatiĩ kwĩyũria nĩkĩ Mount Kenya rĩu ĩratuĩka more popular na ĩkagĩa na fame gũkĩra Ukristiano. Christianity na Judaism irĩ na thĩna today tondũ andũ arĩa ma-embrace Ukristiano na Judaism already nĩ matuĩkĩte corrupt na corruption yao kana ya faith icio ikaga kũhold together gwĩtĩkio guo mwene. Today mũndũ ũrĩa ũngĩkũhenia nĩ ũndũ wa mbeca nĩ mũkristo ndũrĩ kanitha-inĩ. Ona andũ a kĩrĩra kĩa Ayahudi marĩ na thĩna tondũ mbeca nĩcio itwarĩtwo mbere. Gĩthiramu bado rĩtirĩ rĩrakinya hau ona Hindu matirĩ marakinya hau ona maitikio ma East mothe harĩ handũ matendaga kũhana
tamaratu kathuku o Kristiano no Yahudi kugia na wate mahana ma Kirinyaga namo makambĩrĩria kũgĩa na ngoga na arĩa maroka kuga mahoya ma Kirinyaga marĩ na kĩndũ very special ti andũ kuma karũrĩrĩ kamwe Black Americans marĩho matongoretie niĩ nĩ njikaraga ngĩandĩka tũraitabu ngĩciaga na andũ ndaciaga na andũ na magathiĩ magaikara atĩ makonana haha tũtichirĩtio rĩu Black Americans andũ airũ a America rĩu nĩo marĩ mbere na makanyita ũhoro wa Kirinyaga na mahoya ma Kirinyaga na hinya tondũ marona ta Yahudi Kristo agĩciarwo makona ũyũ nĩ ũkahũra Mũroma nginya mũrute gũkũ tondũ Mũroma nĩ atũthumbũrire mũno na ikarĩra Jerusalem citũ na ndũĩ rĩu Kristo reke mwana oke ũcio mũrũ wa Ngai ona rĩrĩa kanitha ya Jerusalem temple ya Jerusalem yacinwo athuri akĩgongona athuri a kanitha moire athuri a temple moire machabi magĩikia igũrũ we achabi ciaku tuma mũrũguo ke aikare haha tondũ matiamuonire tuma mũrũguo oke arangagĩre kanitha rĩu nĩ atũnogia nĩ Ngai ũrerwo rĩu nĩ protest marakarire wĩtĩkio ũkona nĩ ũkinya handũ ũkera rĩu thĩ yothe ĩtegete matũ Kirinyaga nĩkĩo kĩrĩ na ũhoro Kirinyaga nĩkĩo kĩrĩ na magic Kirinyaga nĩkuo Ngai arĩ ũguo nĩkuo marauga Black Americans reading America ndingĩuga white Americans matirĩ ho tondũ ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo David nĩ mũthũngũ mwerũ na arĩ mahunjio marĩa arahunjia na kũrĩa aretwo akarie na aragia ũhoro wa Kirinyaga araria ũhoro wa Mount Kenya ũcio nake akaiguithia Chomba wao ũkona nĩ araikara akĩũrĩgia ciũria nĩ athũngũ atheri tondũ nĩtaraheane ndeto cia Kirinyaga kũrĩ athũngũ gagũsupport ningĩ nĩ andũ ona tũtoya-inĩ marĩ Spain marĩ Portugal all over the world through David Black Americans nao rĩu nĩ hĩndĩ marauga rĩu ũhoro nĩ witũ Kirinyaga nĩyo Mount Sinai na thĩinĩ wa etymology nĩ marauga ona kũrĩ Ayahudi gũtirĩ kiugo ta kĩu gĩkĩ nĩ kiugo nĩ Bantu kiugo kĩ-Bantu na ingĩ rĩu America ona marauga nĩ Gĩkũyũ nyambe ngwĩre Mũgĩkũyũ akoragwo arĩ mũingĩ gũkĩra community iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ nĩ acceptaga gũka na gũtũrania nake so long ũraciarwo na mĩthingi ya Ũgĩkũyũ tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ agĩciarwo nĩ Mũgĩkũyũ kũrĩ kĩũragio nĩ ũkanyonera kĩrĩ tiũrogi nĩ gũkarehe rĩrĩ tũghosti tũjini mũci wa Mũgĩkũyũ nĩ ũkandehera kĩrĩ mũci wako gabana tioke na mũgura kũrathe kana arehe rũhi nĩ kĩrĩra kĩarĩa kĩa andũ marĩ mbĩrĩra-inĩ gũka na tũmagoto tũnanyitithanio na andũ marĩ mbĩrĩra ũrehe mũci wake kĩu nĩkĩo mũndũ ambaga kũũrio na nĩkĩo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ ndũngĩkora mũndũ aicũhĩtie karumo ka mũtĩ akahoyagia tondũ karumo ka mũtĩ ka represent spirit ya mũndũ mana wakuire na arĩ mbĩrĩra na akuĩte ta mĩaka 2000 ũcio nĩguo ũndũire wa communities nyingĩ Kenya na ndĩrenda mũthererwo na ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũrũgamĩtie makanitha maingĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkona miracle igĩkwo no irekwo nĩ spirit irekwo nĩ mũndũ warĩ mbĩrĩra no mũndũ ũcio warĩ mbĩrĩra no agacoka kwao kũu mbĩrĩra-inĩ na gatigathũkia acirika tondũ finality no mũhaka spirit itingĩa destroy igĩcoka mbĩrĩra
Mũgĩkũyũ ndarĩ maũndũ macio. Ũthingu wake, ũngai wake nĩguo mũtũragia ũthiũ-inĩ wa Ngai. Africa ithuothe twahũrirwo nĩ athũngũ na njĩra ĩyo, no mũno Mũngeretha no atire mũno. Gũtirĩ ũtageririe kũraibarĩti mũndũ mũirũ kuma ũirũ-inĩ wake agĩtwarwo rũriĩ-inĩ rwa maũndũ, no Mũngeretha no athũkirie mũno. Maũndũ marĩa matũtũragia kũrĩ Ngai witũ agĩthũkia nĩguo ahote kũũni tĩri wa Mũgĩkũyũ. Gũtirĩ ũndũ ũtũraga permanently. Mahini macio mothe nĩ makĩmũico. Ũngĩthiĩ Amerika nĩ moĩ ũhoro wa Kĩrĩnyaga gũkĩra mapasta marĩ haha Nairobi. Ona nĩ moĩ ũhoro wa Kĩrĩnyaga gũkĩra mabatha marĩ makanitha maya. Mũndũ nĩ agũthiĩ agathoma kũrĩa athire gũthoma akahũra thimũ kanitha. Email. Ti thimũ nĩ email. Ndirenda ũnjĩre kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩ nĩ special gũkĩra irĩma cia thĩ. Ũkamũtarĩria. Ũgeciria nĩ mwatigana thutha wa mĩeri 3 akwĩra. Nduĩrĩtie ngatuĩria archives, libraries, no ũrĩa ũranjĩrire nĩ ma. Ndingĩka atĩa na kũhoya gwate Kĩrĩnyaga. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ, mahoya ma Kĩrĩnyaga mokĩte gũcokia ndũrĩrĩ cia mabũrũri ma thĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu ĩyo nĩyo makithi ĩrĩa nene mũno ya mahoya ma Kĩrĩnyaga. Macokanĩrĩire marehete ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. No ngĩcirie atĩ Black Americans no menyitithanie na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. No ngĩcirie White Americans no menyitithanie na mahoya ma Kĩrĩnyaga. Europe yo nyene, Dinamalik Bay, Europe. Ũkaigua maroria tũroria tũgakinya rĩ na gũka gwatia niĩ hoere Kĩrĩnyaga. Tondũ nĩguo Ngai atigarĩte. Kũu nĩ Europe. Australia, ũgakora Liz Waters. Oka twaikara nake, ndamũtwara Kĩrĩnyaga. Magathĩti mothe mathĩ. Achoko kwa Australia. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mothe maracoka kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Karĩma karĩa kagwĩtagwo thĩinĩ wa Bibilia nĩ karĩma kanini mũno. Yona nĩ gakinyĩte handũ gakaga impact. No tondũ mwandĩki nĩ araima kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga history yake ĩgacokio mwena ũngĩ kũrĩa kĩrĩma kĩu gĩtarĩ, Mount Zion. Ndĩrĩ Palestine. Mount Zion nĩ Kĩrĩnyaga. Ũngĩtura ũhenanie kũrĩ handũ mũndũ akinyaga akaremwo nĩ kũhenania. Kagwe rĩu nĩ ciume nene, nĩ cia Doria. Rora makanitha mothe marĩa mathondekirwo na maheni, mothe marĩ na thĩna thĩinĩ wa thĩ. Andũ a Scotland ithuĩ tũtikwenda. Kanitha ĩyo nĩ yatũnogia. Church of England nĩ yatũnogia kanitha ĩyo, ndĩrĩ kĩndũ ĩratwĩra. We are tired. Twathiĩ Africa. Oene magathorania. Mwatũirie gũkũ nĩkuo kĩrĩra kĩarĩ. Gĩtiarĩ gũkũ, kĩarĩ Africa. Na nĩtũmenyete. Rĩu kũrĩ na mũgucanio, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ na mũgucanio, na gũtirĩ bũrũri ũtarakararia, nothe marauga
kigongona kia Ngai kirima kia Ngai kiria giteru ni Mount Zion na ni Kirinyaga kiri Kenya. Kau nikuo gutigarite magic. Ichi kanitha ichi ni achirika marauga itire magic ni richu. Ureka undu no ndurahingura magic, ureka undu no nducio nduri na ngugi. Kau ni tumundu turi twikarire tugithondeka kanitha. No tutiare tukunure, tutiathiite kunyua hinya wa Kirinyaga, twathire tugitungana tugithondeka kanitha, riu tuthiururukaga atiri kindu kiriho. Riu turenda gwitwara kirima-ini umuthi ni gukurathi. Na Ngai ari kwambiriria undu ndungiuhinga. Ngai ari kwambiriria undu ndungithie uge ndugwikwo tondu ni gukuo ni ruiru. Kanitha ni irahingurwo nyingi muno no ti cia kwira Ngai na kwira andu na kuria Ngai ari. Ni tutuka turehagwo mihothi umuthi. Mihothi iyo ri ukirora gwakoraga munene wa pastor arathi na Range Rover. Tumuchirika ni tuhunyuku. Iyo riu niyo kanitha. Aria no achirika makamenya no gutiguthi uguo hau hatiguthi uguo. Makambiriria kuhura kanitha iyo. Na Ngai ndangĩũka gũgũteithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmĩte kĩrĩma gĩa Kirinyaga kĩmenywo na rĩu ti Kirinyaga ĩremenywo nĩ Gĩkũyũ tondũ mũndũ wothe arakwĩra umwĩrĩka kũnjĩra niĩ maitũ arĩ Mũgĩkũyũ. No nĩ akuire atandehete kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga. Gũtirĩ kĩndũ itarĩ nakĩo. No nĩ ndĩraigua kĩeha tondũ maitũ akuire atandehete Kirinyaga. Na ihoya rĩakwa rĩrĩa inene nĩ nyone Kirinyaga na maitho na ngoro na Mũgĩkũyũ njigue roho wakwa nĩ wahurũka, moyo wakwa ndũrĩ wahurũka. Maitũ akuire atandehete kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga na kandehe ngona aya nĩ Ũgĩkũyũ. Nĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ nakĩo. Wendi wakwa gũka Kirinyaga ti nĩ ũthondeke mbeca. Nĩ wendi wakwa gũkorwo na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ti tondũ kũrĩ kĩndũ ndĩrenda kũrĩo. No nĩ ngoro yakwa ĩhorere. Kũrĩ mbara yambĩrĩirio nĩ Ngai nene mũno Amerika. Hollywood makariana na ma celebrity. Kuriana. Tamagui meri mahingĩirwo kiugo kĩmwe. Nginya mbu ũkaiguaga thĩ yothe tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai kwĩyonania. Kuma rĩu harĩ kĩũndũ kĩroka kĩrorete bũrũri wa Kenya na kĩrorete community ya Gĩkũyũ tondũ ndũngĩ-separate kĩrĩma gĩa Kirinyaga na Mũgĩkũyũ. No ngĩenda na nĩkĩo rĩrĩa thirikari yahingaga atĩ Agĩkũyũ matigathiĩ mahoya ma Kirinyaga na birithi nyingĩ mũno ikaigwo Kirinyaga warĩ wĩra wa ũrimũ ũrĩa wĩtagwo ũrimũ maitorio. Ngai auga nĩ auga tũtiarĩ na mbia ithuĩ na rĩu andũ maiyũrĩte kũu. Ti mbeca ciarutire wĩra ũcio nĩ Ngai. Nione ndirĩ handũ ndoĩ ngakorwo nĩ ndĩra-recognize globally. No tondũ nĩ Ngai waugire ndũngĩrigĩrĩria. Ona ndũkae kwĩra Wachirika atĩ thiĩ mũkahũre andũ arĩa mathiaga kĩrĩma-inĩ. We nĩwe ũgũthiĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu. 21st century nĩyo ngayano, nĩho positive energy na negative energy iria gayanĩria.
na niho harakireterwo new civilization. Civilization ikiretagwo ni energies iria irĩ thĩinĩ wa cosmos. Na nikio the most successful leaders in the world makurudurwe chiri ugu ngũririkania kana ngwĩre athamaki arĩa manatuĩka very successful menyitithanagia na ũndũire wao. Ũkĩona mũthamaki ũtaranyita ũndũire wake mbaru amunyagwo ta igego rĩrainaina ũrĩa rĩmunyaga. No mũthamaki arĩ ku embrace culture atuĩkaga very firm na akagĩa na ũgĩ ũngĩ ũtamenyekaga umaga kũ, na ũthamaki wake ũgatũũra. Ndĩraria ũhoro wa David na ngaria ũhoro wa Solomon. Ona Kenyatta we mwene, Kenyatta ti gĩthomo gĩatũmire atuĩke president, nĩ ku embrace culture. Yo naamini ya survive ni ku embrace culture. No wali in charge of culture ya gada. What about Hitler? Hitler ni kachogire na gĩthondeka kĩgongona Jeremani ciothe ikĩambĩrĩria kũina Hitler. Ũndũ ũtarĩ woneka tondũ wa embrace culture. Culture tindĩkaga mũndũ to the higher cosmos na kũrĩa wega na ũru igayagĩrwo ũkagĩa na stability. Na nĩkĩo athamaki arĩa true leaders mataragwo nĩ andũ moĩ about the energies in the cosmos. Tiete mũthuri nĩ akinyia mĩaka 99 na arathiĩ na mĩkwajo, ũcio nĩ mũũgĩ pana, ũcio nĩ mwana. Ũrĩa andũ a Greek philosophers meragwo Egypt, athiĩ Egypt eragwo kĩhĩ gĩkĩ nĩkĩ ũrenda tathiũ harĩa athuri mari nĩ tondũ no mũhaka ũikare kĩrathi-inĩ Egypt, ũikare thĩ ya magũrũ ma athuri a Misiri mĩaka 40. Na mĩaka 40 ĩgĩthira nĩho mũndũ eragwo nĩahonoka. Tigai gũthaka na maũndũ. Kana ga mĩaka ĩna gathi kanitha-inĩ gakauga ndahonoka, Bwana asifiwe, othe makaina. Nĩkĩ mũrathaka atĩa na positive energy? Kahiũkagwo ũguo. Mũtireke mwana akũre na gagĩkũra gakĩũhĩgaga gakĩendwo nĩ Ngai ona andũ. Mũrathaka nĩkĩ na riri wa Ngai? Mũndũ akaiya mĩgũnda na kuu, na ndikwenda ĩhane ta program last, agakua kandũ mĩgũnda ya andũ, mĩtoka ya andũ. Aigua rĩu nĩanyotoka rĩu rĩ ndoya njara igũrũ we nĩngwenda kwaria ũkahaha mbere ũtũhe ũhoro niĩ nĩndahonoka. Rĩu ndikoya mĩgũnda ya andũ na kandũ na indo cia andũ nĩndahonoka. Kĩũria kĩrĩa ũbatiĩ kũũrio nĩ bata. Akene arĩa oire nĩwacokeirie nĩ nona kĩũria ndakwenda tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtirutwo. Ũndũ ũyũ nĩguo ũratũma ũkristiano ũnogie andũ. Tukwenda tũthiĩ kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩma-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ aragia na mũndũ aumaga ngari ũkamethera kĩrĩma ũkera Ngai maũndũ maku ũgacoka gwaku. Mũndũ angĩaga kũrathimwo kwĩrĩ no acoke kĩrĩma-inĩ kĩu. Ndĩrenda kwĩra mũndũ gũkorwo ũrĩ very careful. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, ũyũ nĩ ũtonga waku. Tondũ rĩrĩa mũndũ auma America, auma Germany, auma Switzerland okaga Nairobi. Auma Nairobi agoka ndangĩũka kũrĩ agathiĩ mũkawa-inĩ akarĩa mandathi manyu na mwene mũkawa mũthenya ũcio akorwo na kĩndũ. Mũndũ akoywo nĩ ngari cianyu agatwarwo kĩrĩma, nĩguo mekaga. Ona angĩ matiũkaga Samson Corner. Nĩ kũmanĩnji ũrĩa gũthiĩ agacoka kwao. Rĩu already kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, mahoya ma Kĩrĩnyaga, ndege yamo rĩu ya kũmbũkia gũthiĩ thĩ yothe nĩ hĩndĩ ya preview. Mũthenya ũmwe tũkĩaria na President Mwai Kĩbakĩ
rĩtũ icio nĩ ndacokerire. Na akiuga ritho rĩaku nĩ rĩrona nene mũno economically. Ndingĩathire niĩ kwaria nake maũndũ spiritual, tondũ nĩ economist. Na wĩra ũcio ũmwe warutĩtwo nĩ Professor Ouma Muka. Future ya Kirinyaga na global tourism, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkĩria mũndũ ũtarenda gũkĩra. No ikirie ũmbe wa mũhiũ wa ũmbe wa mũhiũ okĩrĩa akĩrĩraga akiugaga andũ nĩguo mwĩre thikĩrĩria. Iyo nĩyo problem ĩrĩa tũrĩ nayo, ti gũkũ gwiki nĩ Africa. Kũiguithia any leader rĩciria atakoragwo narĩo kũmwĩra nĩ viable, marĩ thĩna mũno. Ũramwĩra twarĩra bũrũri haha rĩ, haha akorwo we wĩkaga atĩa? Iũcio nĩguo thĩna ũrĩa Africa nĩ tũdiscussaga nginya head of state. Niĩ ndigaga mũndũ wakorwo ndũrona nĩ nguga ũũ ndarona. Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo thĩno Kamau, ndirĩ haco ndĩreka, ona ndirĩ haco ũreka. Ndũgacoka gũkũ rĩngĩ. Ũguo waheo nĩ Ngai kaũndũ waga gũkaria na gũkahingia, nĩ ũkarigirĩti wauma gũkũ. Tondũ mũndũ auma gũkũ atuĩkaga ta mũraika, ũkona iria nĩ ciana irathĩnĩka. Kaĩ nĩ gachagi gatirĩ nginya na kũrĩ ũndũ Ngai akwĩrĩte wĩke. Hau nĩho mũndũ atuĩkaga arĩ mwaki-inĩ. Gũtirĩ mwaki wa ngũ na petroli, cio nĩ maheni mekĩrirwo ũhoro-inĩ wa kũrĩa andũ magathiĩ. Nĩ kũrigirĩte, nĩ kũrigirĩte. Mount Kenya ĩgũkorwo ĩkĩgucia atarii aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ndĩna foreign America, black Americans, ndĩna white Americans, Europe ndĩna andũ, nĩ nginya Chomba, Australia ndĩna andũ. Na harĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, Kenyans in diaspora, andũ a Kenya arĩa mathamĩire mabũrũri macio makoragwo manyitĩrĩire mũno. No ĩrĩa hao konaga anga nĩ niĩ mwene gũkũ, nĩguo ndĩrire mũndũ ũmwe nĩ aiguire ta arakara, ngĩona nĩ arakara, agĩcoka akĩnjĩra harĩ ũndũ ndĩruta. Anjĩrĩre mũthenya ũcio anjĩrĩre rĩngĩ, ndamwĩrire ta rora marĩtwa macio marĩ thuutha waku. Obici cia thirikari ũrĩa wokire mbere mũthũngũ mandĩkagwo ũguo nginya harĩa thĩ. Ũyũ ũrĩ ho akĩandĩkwo karĩtwa gake the Ministry of Works, itu magĩkaga. Ngĩona nĩ ahũthia mũno. Ngĩmũrora tũkĩrorana, ngĩmwĩra ta rora hau thutha, tathoma marĩtwa macio kuma harĩa. Agĩthoma nĩho warealizire arĩ haha thĩ. Ngĩmwĩra ũrĩa ũgwĩka today nĩguo ũkona ũrũcio uma obici ĩyo. Obici ĩyo nĩ ũkuma ihinda rĩakinya, ona niĩ ndigakorwo hangĩkwarĩria. Athiĩ acokire akĩnjĩta, kĩnjĩra nĩ ũrandeithirie mũno we. Ndeciria marĩtwa maya marĩ thutha wa gĩtĩ gĩakwa nĩ andũ maikarĩire gĩtĩ kĩu. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo. Na nĩkĩo tũtikĩhota gũkũra. Andũ arĩa marĩ idea iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ arĩa ũrona ta mũndũ arĩ mũtaũkĩre. Idea itiumaga the way you dress, idea itiukaga nĩ the way the vehicle you drive, kana mbeca iria ũrĩ nacio thĩinĩ wa account. Kĩu tikĩo gĩthimi kĩa wise man kana wisdom.
India andå arä å gä må no India ndungämenya athiaga na njogu yake agaikara harä a må kä ra ukona andå nä mo marathiä na nä ngå ririkana heanä rågano rå hangä må ndå må thamaki nä airwo mbete yake mbete ya må thamaki rä bata må no tondå nä o cero na cero no to ndä rendwo ĩkaiyå rä ĩgathiä gwä kä rwo document cia thirikari rä watho hä tå kia toä ä koragwo ä mbete amä rutaga kä ara akaigä rä ra mandä ko-inä agakekä ra må hå ri akamä cokia kä ara no nä orire må thenya å mwe na minista å rä a atä te må no no aithä tie må thamaki kä gä na thä na må no na ndikwenda gå cokera rå gona rå tondå rä program iria ngå rå ndarire å horo å cio nä rio nä nä ararega cio ndangä ka å guo å cio ndangäia kä ndå kä u nä kä na må ndå å rä amwä ra athiä te nä agire thayå gå ikara Paris rä u arenda gå thiä na nja tondå nä aramenya rä u no ciro no ä kä rwo oke agarå rå kana å ragwo mano mandä ko nä mä kora yomire Paris State House kä ambä rä gå thiä å guo nä monire andå marathiä na gakä ra kamwe magä kä raga bara magathiä harä gathuri karä o hau kamenya nä ndathiä o harä a akä ra athiä rirwo mbete yaku ä rä na minista waku nakwenda kå rega å cio kä ro må ndå arä no å rä nayo nä wa må thuri etä kä rä gå thiä assembly wetuä ka rä u rä nä makå hoya makä-inamia mä twe må ndå rä u ä mbete ya må thamaki ngå yake rä na karima minista uge atä rä na ngoro ä kaä ngå ä ratå rä rä karima itakå menya rä u nä arute gakå ethe karima ndigå thiä na mbere na å horo å cio tondå ndawarä tie ndä coro-inä må ndå må gä nä å rä a ndauga tå rä na kä rä nyaga na tå tira embrace either ithuä raia kana thirikari maambassadors itå arä a marä mabå rå ri macio må rera andå atia å horo wa mahoya ma kä rä nyaga na nä ma throughout the year no rä u tå tirä na mbeca gå tirä må tu that mountain is there ambassador thondä ka program ya andå aku andå nä moke mahoya moke Jomo Kenyatta Mount Irimanyo Central Kenya region Mount Kenya region nä kå rä maå ndå itangä hota kå ruta ndingä hota kå ruta wä ra wa thirikari wä ra nä må gani wä ra wakwa nä hanini harä a ngå hota thirikari nayo tä kå ba ati rä u andå nä makå nindi kå he å horo zaidi mathikä rä rie merå tå reka na tå rona na ekamitataria haha harä kä å ria gä oka haha gä kä tå gå cokia atä thigerai kå programu ya design å rä a marä thiaga na kå rä a marä komaga nä ya Profesa Kĩhumbu Thayũ na andå aya matirä komaga mautiri maya marikomaga mĩciĩ ya communities no mwaka tũtira mũthũngũ athiaga Israel no makoheirie ũhoro kerũ haha nĩho Kristo arĩ karĩma-inĩ karĩa arĩ kũkũ no na maguta maĩ ma Jerusalem kũrĩ Jerusalem gani muji wa gĩko na mbara na fitina switahi fitina uchochezi iblisi
kumi kuikoragwo no mundu agithomera araigua rĩ paradise na ũikarĩire ũmbi kũu paradise nĩ gũkũ kwanyu kĩrĩma kĩrĩ mbura kĩrĩ thayũ Zayuni na David nĩoĩ andũ a Ethiopia nĩ makoya moko igũrũ marahe Ngai tondũ nĩoĩ nĩ akanengera ithandũkũ rĩa maathani rĩkĩre na kabirũ gĩcokio Kĩrĩnyaga wera Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ kĩarĩ 2000 BC Gĩkũyũ kĩarĩ Palestine ũkuga mũndũ akiuga ndĩtũici kanitha araruta kũ tondũ aheirwo kĩrĩra nĩ kanitha atĩ we nĩ Ngai wamũiguĩrĩire tha nĩ Kristo sorry nĩ Kristo wamũiguĩrĩire tha nĩ kwarĩ thĩna-inĩ Mũgĩkũyũ arĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ na mũthũngũ ũcio ũrakũhunjĩria okaugire Ngai nĩ ahete Gĩkũyũ bũrũri mwega ũtagaga kĩ kana kĩ na njũĩ na ithaka kana gĩthaka wĩga Gĩkũyũ gĩkagĩa atĩa gĩcokagĩria Ngai indi ciothe gĩcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe mũgũrũki ũngĩ no agarũra maũndũ mũthũngũ ũrĩa na nĩkĩo atahire bũrũri athiũrũrũka guothe nĩguo no let's wake up ĩyo nĩ package nene mũno na tũbatiĩ rĩu kũhe ambassador ũrĩ Australia mabũrũri mothe ma Europe mwaka ũgĩthira ũgakorwo Professor augire Kenya nĩ ĩgakorwo na tourist aingĩ gũkĩra Spain and pilgrims Spain gũthiagwo nĩ ũndũ wa winter ya Europe magaikũrũka Spain mata mayo nĩ ma Africa tondũ kĩũrugarĩ kiuma Africa gĩcokete na Spain gũgakorwo winter nĩ ũgũthiĩ kũ enjoy sunburn Kenya nayo nĩ atĩ nĩ spiritual there is some days ago ndĩraĩ na ageni Muslims in my home my residence tũrenda gwĩciria ũhoro wa gũka mahoya ma Kĩrĩnyaga ndĩramera mũtĩhĩtĩtie Prophet Muhammad agĩthiĩ kũhũra akuma Mecca na Madina ambire kũrehe family yake Lamu magĩũka na Abubakar magĩcircumambulate Mount Kenya Prophet Muhammad arĩ igũrũ arĩ nĩ gũcircumambulate Mount Kenya tukĩarĩanjĩrire nĩkĩ rĩu wamenya gĩithĩramu kũgũkĩra na ĩ mũithĩramu ngĩmwĩra truth gũtirĩ wisdom ya mũithĩramu gũtirĩ wisdom ya mũkristiano gũtirĩ wisdom ya Mũgĩkũyũ truth is truth na bari yake rĩu ningĩ nĩ gũcoka na njĩrĩ ndĩreciria ũguo na ndĩroka mahoya niĩ ndĩreka ũguo as an individual we nawe nũrĩ na ũhoti werĩ nĩ andũ igana ũratwara ũrĩ tũkari tũtwaraga andũ ũngĩ marĩhia half kĩrĩa wega umaga na mũciĩ andũ mathiĩ matokeo ma gũthiĩ kũrathimwo marĩ mũciĩ ona niuge wakwa ũrĩa ndĩnaguo na nĩ njũĩ ti mũnini rĩu menyaga nĩ mũnene nĩ twatinda na mũndũ twatinda na mũthũngũ akanjĩra wanjĩra ũndũ iteriterwo nĩ mũndũ kaikana mũrũrĩrĩ ũcio kanjĩra we ndirĩ ndaigua wanjĩra nini as an individual nawe no rĩ mũgĩ kũngĩra iwe tondũ na ũgĩkũngĩra rĩ na contribution nĩ ũkũmĩkia ĩrĩkũ na rĩtwa rĩaku rĩtikariganĩra ona egũthiĩ kanitha-inĩ ithĩtirĩ icira rĩa mũthũngũ we ndũrĩ rĩaku na ngũthiĩ ĩno njirũ nĩyo nyene wisdom
muthungu nĩ mũkobio twaheni Greek philosophers Archimedes Socrates ithi ndi andũ mathire makĩingĩra kĩrĩa Alexandria Maingĩra mĩaka 40 mona matiakinyire ũrĩa aikarire 10 ũrĩa nĩ mĩaka 8 matiakinyire mahonoke twoicire tũrĩ o tũminji tukĩiya maandĩko from Alexandria magithi magitranslate na kĩngiriki harĩa atĩ no mũndũ akandĩka Socrates Herodotus Plato ithi matiacokire kũmenyeka wĩra wothe waumire Africa wĩra naguo wothe ũrĩa ũrĩ Egypt waumire East Africa. Professor James Breasted said that rĩchirĩra rĩa Ngai rĩaumire East Africa, that is Ethiopia. Wĩna ũkwĩra atĩa na wambĩrĩrie kũrĩrwo Ngai athiaga teithĩrĩria ahingũrĩire mũndũ tũkira ũkona ndagakona ũguo nĩkĩ. Mount Zion nĩ thayũ-inĩ rĩrĩa gĩkuũ kĩarĩ Palestine by 1800 BC gũtirĩ mũndũ ũngĩathakire na mũgĩkũũ Palestine metagwo Kabirũ na matienjagwo njuĩrĩ yakoragwo ĩrĩ mĩndĩga na marĩhagwo na mbũri na mataikaranagia na andũ arĩa angĩ maugaga nĩ achenji mathiaga magaikara o hau akorwo Nairobi magathiĩ kũu periphery-inĩ magathondeka gachagi kao. Atimia ao nĩo mahũragĩra atimia atũ civilization tungu ndĩkũ ndirĩ hũ no mũthũngũ ndangĩreka ũcione nĩ ũgwĩtĩa nĩ agũkũmenya no nĩ moĩ ndĩkũ ndingĩ ihũrĩtwo ithiĩte ikaplastwo thĩinĩ wa vaults kona ĩngĩ nĩ yahũrirwo kĩrĩa ĩyo ĩkahingũrwo thutha wa mĩaka 100 no igakora nĩ ndeto cia Gĩkũyũ nĩyo pati ĩmwe yatũmire Kenyatta etĩkĩrĩke University of London ukona nĩ ara-invite hau nĩ ara-invite hau nĩ ara-invite hau akĩhau Kĩnyũgũthi thukuru ya Malinowski tũkũrĩtũ mũndũ aramenya matarahota kũmenya marĩ na document iria maire thĩ no nĩ akũrehwo nĩguo arehwo. Kabirũ nĩ ma Kabirũ nake nĩ mũndũ very intelligent ndakwenda kũribirwo no Kabirũ nĩ Mũgĩkũyũ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kabirũ nĩ Mũgĩkũyũ. Kabirũ mareka ya Yahudi mahũraga wa Yahudi na Yahudi nĩ chachu andũ regarega merereire Misiri na maragia kĩ Misiri igĩcoka gĩkiũra mĩaka 3000 nduga ĩracokirio nĩ Eliezer Ben-Hur. Mũndũ akũragwo nĩ ũma maheni matingĩgũkũra rĩu Kĩrĩnyaga harĩa gĩkinyĩte rĩu state ibatiĩ gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ na ithuĩ tũgũtindatindĩka mau maingĩrire forest makĩhũra mũthũngũ na matirĩ nguo angĩ mekĩraga njũa cia thiia rũkomĩra mwĩrĩ tondũ hatirĩ thaa cia gũtandũka kaigua rĩa twenje nĩ rũkarĩba no amũrora wega kĩratũ nĩ kĩrũa kĩa mbogo mau yarehe Uhuru rĩ thirikari ĩgĩthondekwo ũguo ũtingĩrĩa ma prime minister Jomo na vice president icio cioka nĩ ũndũ wa mau. Sometimes we challenge them ati na ithuĩ tũreka na Kamau na arĩa angĩ no kona mũndũ arutaga wĩra mũnene mũno ona ndũngĩciria ta mũndũ wathire
wana taratu chabia hari profesa omwe no jo ni tufija muchidigo kiaria akiri de bejo le na ma ijo aha roli ne fu profesa todo to ikarire tu kiona wero uria tugutwara tutigutwara tutubura wone mundu mwe na ithu kuri undu tungira thi mundu augire I'm sorry achokire kuri ni kejira we ni dimenya hore we kagari udira asira hado ina na yafe katika gimana tukahukaria tetechi ya mundu wiro churi na ndogi muno ale matumite tukinya ona tigikuyu gitu alia profesa mujaru arege imatutaithiti to the National Museums of Kenya Georgia Bongo no watu comedy utugu wetu Peter Owens Richard Rike uju hari adidikete nane muno no dugimenya tondu no irangayira tumira spirit no like wajire kamita you have to be careful aduha no aru hari ari ndikamuteithia definitely uyu ndio urabata muno ina heruri thirikari ni ugwikate ito no akirira aksiri ugwikate ukera society wikiriate no profesa mamuga ni aregete guka tu ni aona nige kuuna mubi acho kauga hii na niga hitirie muno gukorwo in this program UNESCO Conference Hall niyo mucemani witu niyo yokaguo piu ginyantika tauturari about esoteric wisdom uyule uri ya support ile Gabriel support na jirana muno ni Dan Kani Dego former governor una mudu ituria Dr. Joroge Mungai kidukire jirire kidukire mwikite kiega nikutwara programs yani Mount Kenya because that is life no moya makrinya kani ndigetie kuko hago chaitani no le ora gugu na doeta go una doi gaiaga hoya ga miti kliniki yune abridi ko hora ira kiria kire makio kere na hinya muno todo ni ko feroz matwara go Firaun dagi atu kire Firaun atarehe to kirinya ga maita thiku itatu akome aheo miti akue achoke ariuke achoke thabe hore bath adikure aru ni atuka kai Neo process ira datwariru na niwe rairu ni Black Panther niwe the black people marauga gai Adam wa mundu muiru niwe ra wakomara adapt leo thuthaira ne kujetha tutha kujetha ihinda thikirinya niku Adam itu aikurukire na fitu yake koyo eduma biri ko itake ko ekoyori what will happen as migration ere haga impact iki nene muno ya development na new awareness ega create civilization ruero la nunene ne bubu nyuma katura tunini ruero nene umerage tura tugi nani huturorete no kuria duma tarona no ne kirita gutikira ni kunyuthi mai na mundu anyuitha gyo mai na kindu twitaga money amina ni bilioni kiri nikyo ginya chiro radira bakuigirira nyambite kuukiriro eka mitoka America nditwa gwita ku uka
nä å rarithia turenda kå igua Mexico makauga kanitha nä tå roka twambe tå gå rera. Wait a minute, wait. It's not all about money. This is not about money. Nä kä ndå kä nene gå kä ra money. Harä sanzi irono nä scientist na ironero aka China irauga ngoja kidogo, icio nä citå irauga this is our century. Twambiririe kwĩha gĩtĩo. Wakorwo ndũrĩ wathiĩ Mount Kenya geria ũthiĩ nĩ ũkũigua wacoka mũciĩ. Energy icio nĩcio ciarĩ kuo. Andũ a Misiri nĩ moĩ makĩria ma mĩaka 3,000 mĩthiru harĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩrĩ makĩria. Mũyahudi nake agĩthondeka tũrekondi twa maheni nĩ Mount Sinai. Andũ gũtigagaga ũguo no ma nĩ atĩrĩrĩ, maheni mathiaga magakinya handũ magathira. Rĩu kaigua nĩ kwagĩa na paradigm change. India yothe wĩtĩkio wa hĩndĩ yothe ngoragwo nĩ thĩinĩ wa mũtwe wakwa tondũ nĩ ũgĩ wa mũndũ mũirũ na magongona ma mũndũ mũirũ. Ũgakora nyoka nĩ irahoyo, ũgakora ng'ombe nĩ irahoyo, ũgakora ndegwa nĩ irahoyo, black bull of Memphis. Ũgakora nyoka mũhĩndĩ gũtirĩ nginya cama, nĩyo mĩeri ĩrĩ na hana andũ ajeru. Nyamũ ici wĩrutĩkio waumire handũ hamwe na mũgĩkũyũ nyitae warĩ central akeheria mothe akiuga no Ngai woma, na nĩkĩo nowe ũtũragia magic ya mũgwanja. Mũhĩndĩ ndarĩ, mũthũngũ ndarĩ, mũamerika ndarĩ, mũchina ndarĩ, no mũgĩkũyũ ũtigĩirwo ndarĩ ya mũgwanja. Na rĩu nĩ hĩndĩ mũgwanja ũraruta wĩra. That is 21st century. Nĩ ũrabĩba mũndũ mũirũ mũno kũhĩtũkĩra harĩ mũgĩkũyũ. Profesa Ouma augire atĩrĩrĩ, we kanitha ndũĩko ũrĩ Sweden, thigari ingĩthiaga twaranĩte nawe ngĩmenya ũrĩa uga. No ngira mũndũ gũkũ ndangĩmenya nĩkĩ tondũ ũgĩ ũcio nĩguo ũtũũraga ũcaragia. Mwanake wetwo Karanja ndiri nĩ wamũtũmire gwakwa, we nĩ wamũrehire. Ĩrĩa akĩingĩra nyũmba ũguo na ndanjĩrĩire njĩtagwo Karanja, ona gũtirĩ ũndũ augire, twaroranĩrie ũguo. Akĩnjĩra awa ndĩrenda ũhe kĩrĩra kĩa njata. Ngĩmũrora ngĩmwĩra tathiĩ harĩa kapeti-inĩ, ngĩmũha igongona rĩa mbere. Ũrĩa njũĩ bũrũri ũyũ wothe mũndũ ũtangĩendia kĩgongona, ũrĩa ũtangĩendia ũgĩ witũ tondũ gũtirĩ andũ matarĩ ũgĩ wao ũrĩa mahithaga, nĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo Karanja. Tũrĩ kwaria no agatheka akanjĩra rĩu tiganwo rĩ, maũndũ maya ndingĩaria nao. Ũguo hĩndĩ ciothe nĩguo oigaga. Rĩu harĩa ũnginyĩtie hihi rĩ, ndingĩaragia nao, tiga Ngai andehire gwaku. Tũrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno Kĩrĩnyaga. No ĩkuo augire kanya gatune rĩ, mwamũkanĩro ũhe ũgĩ waku ũrĩ naguo India ĩ, na niĩ wakwa ĩ, tũrutithie wĩra ĩ, no tigwoyage ĩ, ũgacoka gũthiĩ niĩ ngatigwo kĩrĩa andũ aitũ nyũmba itũ mũgĩkũyũ harĩa arĩ. Kũrĩ ũndũ Ngai arati gwĩka mũnene mũno. Na kũu nĩkuo ndoraga ngona mũndũ tarutwo no atũmĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa energy icio.
na Ngai ndangĩkũha ũgĩ ũcio angĩkorwo nawe ngoro yaku nĩaramĩona. Ũyũ ingĩmũhingũrĩra kĩna na kĩna akanina ũyũ bũrũri. Ũyũ nĩwe ngũha. Profesa Mugai augire ya mũico parliament nĩ ũndũ ĩretwo Gĩkũyũ na Mũmbi acokire akiuga niĩ kwanja ndĩ haha tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkaha kana kararĩire gatarĩire, nĩ ũkateithia kana kararĩire programu ici ciaku kona gĩa kũrĩa. Gũtirĩ Mount Kenya ĩtũraga ĩkagwo research nĩ nginya NASA na kũrĩ andũ matangĩhota tondũ ti physical ĩrĩ na spiritual element. Wathiĩ Mount Kailash matũraga mekaga research icio. Igeko na maroketi igeko na igũrũ no kũrĩ kĩndũ matonaga no ithuĩ nĩ tũkuona atĩ Mount Kenya harĩ wonders ikoragwo mũgwanja. Mount Kenya harĩ 7 wonders no irio to disclose no gũtirĩ atĩ harĩ handũ ũgũthiĩ ũrũgame wĩyake we wĩyake. Icio science as we know it today ndingĩhota gũkinya that level. Nĩ gweterera nĩyo nĩ ya future living of the people. Ndiũĩ nĩ billion kana million kana mĩaka igana. Ũthiĩ Mount Kenya udisappear. There is no concept of time. Wekora Mount Kailash. Mount Kailash nao ndũngĩambata ĩrĩ China na matingĩkwĩtĩkĩria wambate no nĩ ũgũikũrũka. Ĩyo rĩu nĩ science ingĩ ĩrĩ igũrũ. Nĩyo nĩ ya Mũgĩkũyũ tondũ ndiraria about Mount Kailash na mountain iria ingĩ. I'm talking about Mount Kenya. Kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũrĩ na program ĩragũthĩnia ũikare wambĩrĩrie study ũgetere answer. Macio nĩ maũndũ marĩa meragwo na nĩ mũprofesa augaga maya tũgathiĩ na mombĩrĩra. Ũguo kĩrĩma kĩu gĩcungu ũgĩthiĩ kĩrĩma kĩu kũiya tũmĩtĩ ũtukũ ũgĩatũraga mbaũ iria ingĩ igakuo igatwarwo ũkarura headquarter ikanengerwo anene makarĩa. Mũgũthiĩ mũthirĩte raini tondũ rĩu mũratigana negative energy, positive na energy. Na ndiũĩ nĩkĩ conservators aithaka Kenya matiheagwo that subject kũbundithio. Arutwo students arĩa mareka forestry agĩetha athuri na nĩ moĩ mũthĩ tũgũkorwo na mũthuri ng'ania. Yes, we nĩwe forester nĩwe conservator mũtĩ nĩ wa rũndũ nĩ Somira nĩagũthondekera kabahacha nĩwareherwo. My friend, you are finished. Tondũ energy ĩthiĩ ũguo ĩgatigwo mĩtĩ nĩ yaragia, mĩtĩ nĩ ĩrĩ ũmba na ũmba nĩ muoyo wa mũtĩ. Imagine ũrĩ kũreka paso mũtĩ nĩ ũhahũkaga na ũkona mathangũ macenjia no tondũ we ũkwenda kuonwo nĩ mũthũngũ na mũthũngũ ndoĩ. In Sweden magĩthiĩ kũrenga mũtĩ wambaga kwarĩrio. Na marutire kĩrĩra kĩu Africa. Kĩrĩma kĩu no gĩgũtũũrie mĩaka mĩingĩ mũno gĩa Kĩrĩnyaga na no ĩkũninĩre maica tondũ mĩtĩ nĩ yaragia. Kĩrĩa ĩtekaga ndĩthiaga no nĩ yaragia. Mũtĩ ũyũ nĩ ũkwaria mũno ĩkaranĩria wega mũno na ũkamenya nĩ ĩraranĩria na ĩkenete mũno. Ũkĩra mũgĩkwaria rĩo na ndĩrĩ kanua ũgĩkĩmenya atĩ na we nĩwe mũtĩ nĩ mũndũ. Mũndũ atuĩkaga mũndũ nĩ ũndũ wa wisdom ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Nĩ ĩtũmaga mũndũ atuĩke mũndũ. Na nĩ tũ research twĩkĩte na andũ a Kĩrĩa
South Africa gutwarana na gutwarana nake nĩ ũndũ wa energy cia mĩtĩ. You are never at peace nĩ kĩrĩro kĩa mĩtĩ. Nĩ wega gũprotect ũkĩprotect Mount Kenya. Mount Kenya nĩ ĩrĩ maũndũ beyond matangĩ-understandĩka. Kĩrĩa kĩwega mũndũ agekora kĩrĩma-inĩ kĩngĩ nobody knows, tondũ ũgĩ witũ tũkinyĩte hau. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Kirinyaga nĩ kĩrĩ energy ciuma igũrũ igacoka igatuĩka ikadivert na mwena, nĩkĩo tũthiũrũrũkaga. Ũgathiĩ ũkĩnyua energy icio na ũkarũgama rita rĩmwe maita mũgwanja ithiũrũrũka rĩmwe wanyitithania kĩrĩma. Harĩa wambĩrĩirie nĩho ũcokeire no ũrathiĩ anti-clockwise ũrĩa njataithiaga ũgakiriti another, ũgakiritika impact ka positive energy. Ũkiumia ũgĩthiĩ gwaku kũrĩkia marũa rĩ, mahoya rĩ, riboti igoka. Nĩwamenya gũkũ irarekio mĩruru ĩrĩ, itumbĩ rĩna mĩruru ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma hathiĩ ũguo? Science yathiĩ gwetha answer ĩkaga. Answer nĩyaga. Tondũ maũndũ maya nĩ beyond comprehension ya gathomo karĩa tũrĩ nako kaigoto. Una university iria nene mũno, una nursery matiũĩ, ũkona hekĩrwo kĩũria. Nũrenda kũnjĩra njũragio ciũria cigana hihi athikĩrĩria yakwa from some of the best universities. Tathiĩ ũrie mũndũ ũyũ. Imwe nĩ ngũcokia na ingĩ ndiĩkaga atĩa, ndicokagia. Tondũ wathĩna kuga ũcokie ũguo, na nĩguo twaugaga na Professor Ouma Muga. Kabũrũri gaitũ nĩ gakanyitwo. Ndũkahũrwo na kahandwo bendera ingĩ nĩguo andũ angĩ nao megwatĩre maũndũ macio. Gũkũ nĩ Ngai watũrehire. Na mũreke protect bũrũri witũ. No ti haha gũgathiĩ bara ta ihĩ. Kĩndũ kĩahĩtana ũgatwara andũ bara. Nĩ mũramenya bũrũri ũyũ nĩ ũrĩkũ? Handũ maikare nyũmba marie maikini. Tondũ kũrĩ ciana, kũrĩ nyamũ, kũrĩ kĩi bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai, nĩ wa kĩgongona, twathiĩ barabara. Niĩ ona niĩ ndĩna kĩrĩa ndĩna uwezo na ndĩna right kuga ũyũ nĩ ũrimũ gũtwara andũ kĩrĩa. Kĩndũ mũngĩarĩrĩria mũtware andũ barabara. Mĩtwe yanyu nĩ mĩruu. Nĩguo athuri moragia gũtirĩ mũndũ ndaruma. Nĩ ũramenya ũrĩu. Mũndũ ũkĩrĩ handũ athiĩ akarĩme, ũrĩa ũngĩ athiĩ agathondeke ngari, rĩu nĩ bara. Gwĩkinya hwaĩ-inĩ mũkambĩrĩria kũhũra andũ ngata tondũ mũtinaruta wĩra. Mũhe time. Mũtongoria ũrĩ ho tondũ ũkĩte the right time. Harĩ ũndũ energy ireka global. Nĩ hĩndĩ negative energy na positive energy irehanĩrĩra. Negative energy nĩ ndindĩke ĩgatwarwo keheri-inĩ nĩguo positive energy ĩingĩre. Maũndũ macio mamenyagĩrwo kĩrĩma-inĩ. Na ndingĩkĩria hau tondũ nĩ ngũhingũra kamũrango kake. Ũigue ningĩ racia nĩ marekire. Ndandĩka mbuku yakwa yarutirwo thenema ĩretwo Black Panther. Now Black Panther ĩreka wega. Blacks maraigua ona ithuĩ twarĩ ako. Adamu witũ tiwe Adamu wanyu. No ndirenda gũkuo nĩ ihuho icio. Gũikara ũrĩa njikaraga. Na ndĩna 6 great works. Arĩa marona kau. Kũrĩ mangĩ manene mũno. No ngĩandĩka ndĩrandĩka ũndũ ũtangĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Tondũ nĩ esoteric wisdom. Niĩ ndamũria tũcemanie mweri 27. Ona Ngai arauga atĩrĩ ta ngeria. Tafadhali takua andũ aku mekĩre gakari. Mũthiũrũrũke mũcoke nyũmba mwĩre Ngai kĩrathimo
na riri wa Kirinyaga Ngai twaitire nyumba ĩno itũ nĩguo twarehe nyumba ĩno itũ niĩ ndamwĩra mũtikarĩa kĩrĩa mũtikarĩa mũrĩre wa mũndũ ũtarĩ mũrathime mũtigathiĩ mũkĩũnganagia mbembe na bara riri rĩrĩa ũkaingĩra gwaku nyũmba tũgĩraga riri kĩrĩma-inĩ nĩ riri tũinũkagia mĩki na wakinya kũu ndũkaheo nĩ mũndũ ũhoro wa mũhothi kũu gũtiũhotagwo atĩ ũregi rĩu ndahotha ici rĩ na ndigire gũtarĩ cukari rĩu nĩ kĩrĩa nĩ spirit ĩrĩa njũru ũrahothithio ũgacoka gũthiĩ kwĩrira hothire nĩkĩ na ndikũrĩhĩte rent kũrĩa gũtirĩ mũhothi nĩũthiĩ ũhoe na twana twaku na andũ aku mũcoke nyũmba mwĩre Ngai rĩu riri wa kĩrĩma tondũ nĩwaingĩra nyũmba ĩno reke tũkuone Ngai no mwaka mũkamwe thaithathia Ngai thai mũthuri kanitha rĩu rĩ ndũkĩririkania andũ meke ũrĩa mekaga arĩa maririkanaga athuri arĩa maririkanaga nĩ na mekaga wega mũno Ngai amarathime makoragwo marĩ arathime tayarĩ tondũ rĩrĩ Kamau mũndũ ũyũ na atũraga gĩthaka-inĩ rĩ na arahoera bũrũri rĩ na ndarĩ ngari rĩ ndarĩ kĩrĩ atũraga ũguo rĩ tondũ irake nĩ mahoya rĩ na ndangĩenda gũthiĩ kũndũ ndangĩenda gwĩtukania rĩ ithuĩ acio tio matũtũragia nyandĩ mũrutĩire mũno na hatikĩrĩ atĩ no mwaka nĩ kanyamũ karĩa mũndũ arĩ nako karĩa ũrĩ nako acio athuri ona matingĩtwarithia chopa na ngari ndangĩingĩra ona nguo iria ciĩkĩragwo cia ndangĩhota nake ndũngĩmũruta mũkĩrĩa kĩu atĩ nĩ ũrĩ mũthamaki athuri arĩa moke haha na matingĩmenya nĩ atĩ ũrauga mũndũ auga nĩ ena athuri acio mũthuri ũrĩkũ mũndũ ũrĩkũ nĩmauga makona athuri acio rĩu gĩũkũrio ũrĩ mũno gũcokia tondũ mũndũ arĩ na esoteric wisdom ndũngĩhenania esoteric wisdom ndũrĩ mũcamo tũrathiĩ ũkĩonaga indo ciene na akene na tũthu twene macio mũndũ akoragwo atarĩ hau nĩguo ũgatuĩka levitated Egypt mũndũ akũnũragwo akinya mĩaka 40 na ti gũkũnũrwo nĩ gwĩkũnũra ũgatuĩka son of light miaka 40 ũgatuĩka son of light mũrũ wa ũtheri tondũ ũrimũ nĩ nduma Kamau reke tũkinye hau ithaithathia Ngai thai